muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu uguo redio ya Inoro ni irutite wira wa bata no maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi uyu ni mucio wotuginotana Inoro FM ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Kuihuria Inone risachi jekete Koturande mwiraga Wendo wadhane ikwalete Na musongi kwengere Menyago tire wendo musongi Kana wendo mudhaka Kotoe wendo timandiamba Ketu mumukio nagake Kayorika wendo wakine Katiekirago hangi kana waka komanukato Ragethumboka nekero Miaga kuwendo ne wendo Kotire wadhafu Tiga koena gione maido Oikege kundahi Kuihuria metarendore na yire maguta Kumiona ngathie ngitagarota Nekwaga kuiganira ngasiria ndinithie kaguku Itena munyo Mureo wayo kanjekera thuti Munyore ngaiga kando Gitumu mugetue muthaka Nyamere na muriro ndukimenya tiga mokoroko Na waria ndigutigia ndukenie nyama no nyama Inorekane hinje Wendo ni wendo no thie ruraya Suvia wendo murio Ngawanyina wa mauru Oikode Na waigua horosio Yangu nethirisia wendo Na nukerireria diamba Umenyo na kenya e wendo Tige murugarugo Tiga kurugerera sweetheart Mundu ti maithikiri Onake na feeling itawe Wendo ti kwini keki Gutire wendo wa gorofa Na kana wa gorondi Wendo wothe ne ikwalete Utia mundu kahora Tiga kwenda kwene haraka Nine bata waku Wendo wa mundu ti wa mbarathi Ninge ti masindano Bindo karakarage Oi mithenya yothe Hinde ya igongona kenaga Okairo ne mundi Tiga koinaga menoga baby Otuko na muthenya Menyaga newe ikeno ciakwa Na ndiri ungi mwendwa Ungi ne wendo rakarite Iguaga itare hinya Ngaigua ujingitie misiri Ndiage marenge Meciria makwa makahenia Kandogo ni mauki Thuthangaine rwokwega kwega Kou tugacemania Kumangamanga Getha wendo mauki Wendo tiuthioka na mathutha Ona timandiamba Ona sekeha kuri sindano Ena wendo ngogoyo Tiga guthumbukaga hakiri Waciona ni memendi Cia murimu tari kihonia Ngai tigwire tha Tuhenagia ngoro no wendo Githe giki ni gikuo Maitho makwa mahenagia mboni Uyu ndari gathua Ngathia kuina thino ti yakwa Nie ndi muhitukiri Oh my God This world is not my home Gakugate ndo wendo Na ndari manyate Tigakugate ne muhunyuku Wendo ngihunyuka atia Muhurukia guruka hakiria Ohetia kune wendo Amenya wendo ti mandiamba Niwe wihenagia ngoro Wendo umaga hakirine Eke ngwire switi Wanungu no kene wendo nike Na no wendi hokete Tiga guikara unconscious Iyo ni mundi Tigana na thire wa nduka Ucio ni tukuriha Matumbuko keja mbutuneke Ehake aipenso Endo ndungagerero wanyina Niwe wihenagia ngoro Tiga kunogo githie tumbuka Twanekeire mukonyo Tiga guthie nyondo ciaku irenja Wetua nyamuneke Guthie njaga niguo tutise Na ndui thitairo Nitakuhura mae na ndiri Gitumu mukionaga ke Ona musongi gukira ngiri
mutamu mwere no wako butha Karingwe ndaire keo giaku ya mundu le mogota ona mayoria kana maikare ne wethitairo angondi ngiri cia wendo kayuro ne mundi nyonaga the odare yakwa na ndio ngeigenda utahutia mondo tibene tiga kuhekarua nginya gokaera boni switi eumande moizo umenye mwaki wakanete gukira wanyeki eo ne othiri ya wendo mukingo ndure ndawa Good afternoon. Ogo ni kwa Inoro FM. Ore mwega haria hothe ore. Tigana na thire wa nduka. Ucio ni tukureha. Wacha stress mingi. Gagwikaraga unconscious. Wana waigua mugamba ucio kamenya wa macari ni igira na ndani na uru na modo kiria akorwa agika kindu gwika ni guka kurura maundu maikarite atia kaidira tondoira kwani watu wa kwetu wamewina agito igurra tabarra muthenya wa umothe. Good afternoon etagwo Boni Walse rwimbo rwitagwo wendo ti Queen Keki na kuo goko ni kwa Inoro FM mucie wa tuginota na togwo wika ukimenya muthenya wa umothe muthenya wa Tuesday na wendo ngogoyo tiga guthumbuka hatiri wasiona ni memendi cia mori motane kehonia kaitigwere tuhenagia ngoro no wendo ithege kenege kuo maitho makwa mahenagia mboni uyu ndari gathua kathia koina the noti yakwa yende muhetokeri. I'm telling you rimwe no gukana wega mundu gaikara mudi-ini wa wendo tingo ciothe gutinda ugiciriaga ona wewe muciari wiku ugicagi mamu wanyu kana baba wanyu no wega ukamwiraga maitu tiga gutigira hingo ciothe ugiciria oro wa ng'ombe kana ni ikamirwo tiga gutinda ugiciria kana mburi ni irutirwo kuria kuma ciuma kurithio tiga gutinda ugiciria kana andu ni marihire thire rimwe no wega ugaikara mudi-ini wa wendo tiga na thire wa nduka ucio ni tukuriha tiga na thire wa vengi ucio Ngai ni eguka rimwe no wega ugaikaraga wewe woika ukamba ukethera time unasema leo lazima nijitreat ugathi uguo nja ukorura ngogwa nini ukona karatu kega ukagura kane gwikira muthenya wa umothe ukona suva anoko ni wa mu kamera makona ngera ginya moyo tagutinda higo ciothe gina ma stress ana maundu maigi mathumbuko ke jambu tuneke ehake ai penso endo ndungagerero wanyina ewe wihenagia ngoro tiga kunogo gethie tunguka twanekeire mukonyo tiga guthie nyondo ciaku irenja wetua nyamuneke guthie njaga niguo tutise na ndu ithitairo ni ta kuhura mai na ndere gitumu mukionaga ke ona mucongi gukira ngiri kionje muirotano vi wendo wake ni ta mutamu mwiri no wako butha. I'm telling you mwere ni wago butha wa maito kara guoge kanagera wa maito ko hinde gakinya uguo ndongihota gwithukia wathi gwithukia uguo kaigua mahinde ni maranega umagaraga uguo kaumagara hanini ona yogathi ugekenera ta andu ari angi tiga uikara nyumba we nduri fridge tiga uikara nyumba we nduri gas utahutia mondo tibene tiga kuhekarua nginya gokaera boni switi eumande moizo umenye mwaki wakanete wera hinde mundu ikarite waiko uguo nyumba kana uikarite we waiko ikaria ndurenda gutukana na andu ari angi wahigo ciothe ati we introvert hautaki kutembea mahali watu wako ujue watu wanafikiria nini. You know when you go out ni ota ku exchange ideas na andu angi ukaigua andu angi meciria yao ihana atia twagutindaga nyumba anikio gwira wa maitu kama wendi church enda club jibambe hii maisha ni fupi bwana uretinda ukiuga ati oi mi ndingethie muthuri wakwa ndendaga ngitukana na atumia ari angi woi ni ndikumanja ndira kurakaria mamito ndira kurakaria baba ito akegwira na we stress ya kuhutia tondu na mundu ungira umwire ati manie na haha ni haragia wa maito thia uguo kaigua mundu ucio ni rigo ni depression stress ni cia mumariza ona kire giothe arese vagira ati ndeguthie njaga kenena ndwari angi kana kanitha iyo gitwara gacunjĩ ga 10 aiko ndurenda gukena ndugithi kanitha twara gacunjĩ ga 10 wao ni uguo mwana itore depression itakugonga
Thaa yenya na dakika 20 huko ni kwa Inoro FM. Good afternoon. Jitagwo Joy wa Macharia. Adoka na kiodo kire muno makiria kiodo gya changamukia chapa *236 *2 hash. Muthenya maira he mundu ndiranegerire besha na ndirehoka bia icio ni iragukinyeire kedore kana ni kunduthira na mbeo ya muthenya wa ira no wega rimwe tukarora riri ngucoka gutiga kurikia show ino ati jereirwo nigetha na ningahota gukorwo ngiarie na ahotani akwa maita maingi no mbeca ndumaga so me I'm hoping hii pesa ilikufikia muthenya wa ira turaheire u ndingindutira reke turore igituika ndiruka no indutire muthenya wa ira ndinginengere no ni ndiratumire mbeca *236 *2 hash. And me, by the way, I wish you all the best. So guess you're here with the makelia. All them girls, wanna big up yourself in a dancing party. This one is original MC Mari King Kong. Wanna big up. Gen Z hawezi jua hii. Them love him, them love him, them love him. Yeah. Them call him Ladies Choice, them love him. And them sugar, them love him, them love him, them love him. You got what I'm saying? Them call him Ladies Choice, them love him. Hii ni ya millennials, eh? They look so nice, they look nice all alone. When they walk, it feels so good. I'm in love all them girls in the world. And when they smile, he's in the mood. She's only with purity, 'cause they are the ladies who really want. One more time, because they are the ladies who really want. She's a little girl and when a baby jump around town, 'cause I really tell them my baby give a love and a baby come around town and give me little love. Regional King Kong gonna run things. All of them are pretty girls, give me some love. 'Cause I really tell them baby jump around town and this a reggae time and a baby come again. Give me little love and baby jump around. 'Cause I really tell them my baby come around town. Original King Kong give me some love. What them call me? What's in my name? K-I-N-G original King. When I K-O-N-G original Kong. All of them are girls when I'm making the feel. And at this a reggae time when I baby shake a bounce. 'Cause I really tell them baby come again. Them love him, them love him, them love him. Selassie. Them call him Ladies Choice, them love him. And the girls. Them love him, them love him, them love him. Them cool. Them call him Ladies Choice, them love him. Them a goody in the one. They look so nice, they look nice all alone. A little bit dance. When they walk, it feels so good. Reggae time. And when they smile, he's in the mood. I am always in the mood. 'Cause they are the ladies who really want. The ladies' choice. Oh yeah, 'cause they are the ladies who really want. Them a booty on the one. Chana girls come around, Chana give me some love. Regional King Kong gonna run things. 'Cause I really tell them, my baby give me love. When I one time, when I two time, when I three time. No more, no two, no three, no one, no biggie, let me say. When a girl come around, when I give me some love. 'Cause I really don't tryna baby give me love. 'Cause I really tell them, mama come again. It's a dancing time, not dancing party. 'Cause I really show them, my baby give me party. This a reggae time, man, a baby shake your bumps. 'Cause I really tell them, original King gonna run to the one. 'Cause I really tell them, baby give me love. This original gonna make them feel. Reggae time coming, making the fire. Mighty King Kong. Them love him, them love him, them love him. Them call him Ladies Choice, them love him. Ijenzi hawezi tambua. Them love him, them love him. Gwira maida macio matene ati ndiroboro ina gogwo ukambiriria gwo DJ akambia gwo cha ugacoka ukaigua okitia mixite na thank you Mr. DJ for playing. Wacha nyinyi mnazaliwa juzi alafu tena mnakuja hapa ati nyinyi mnatukalia sisi millennials. Ati sisi tukae chini Gen Z watuonyeshe live. I'm telling you. Ana modo jerio gikano na millennial ana 1990 ikia mwire wetu ucio ni munogu. Ati kama umeona mwanamke between 1990 and 1993. Hiyo musishana ameshoka na live. Munatuuliza nini? Munauliza hawa mama nini? Munauliza nini hawa wasichana?
wacha wakae hivyo. Na by the way, hena possibility ihiko cia hota guthira na millennials toro na millennial amwene maremetwo vio ni hiko kila kiti uguo warorogo yuangania agangora thire kora ikuruka na Gen Z matire ni una ndo marakimakia. By the way guy, Gen Z ate muhete nulikuwa mna date na Gen Z alafu sana mkosane marai karata kule gutari ndo wahaneka matiramenana ati huyo ex wangu atongelesha nangi. Hiyo kitu imeisha na millennials. Gen Z ni ukora mundu mahitania muthi marari ndogo-ini na ndagike bengi ni ukona maranywe hamwe alafu igwe ko introduce by the way ex wangu. Imagine. Lakini hii maneno inaisha na Gen Z wanakuja tu na style zao. Ona yeye mwenyewe ndio alikuwa kwa understand ukariwa nitari mundu twahitaniria gato nginya muthi tutigiorana kai na tugiona na handu zikarita tukuremana nginya kure kine wa Gen Z tu I think Gen Z kido marentigira thini wa muturire wao no kihiko na iritu kido marentigira gwizia na ni marenda muno makiria. By the way twana ni marenda no matirenda horo rahutani na marriage ati family ati baba jemo ati baba ke. Hiyo style ni kama ni tutiga kuigua gogo thiko ici ati bwanangu my husband hiyo inaisha na millennials. Hawa watoto ni wabaya. Kajenzi karage ukaginya gwa kunane gwa kunyomba au kaga uko introduce na mwendo wake na ni wa mwena na kiria na mwena wake ujire mwana tosi ugemweka ate we pray for our kids anyway. Ndiraikaria gwa ndirairoreraga video ka millennials akina utakunywa milkshake garitu nyenete muno makiria magika video ya millennials magithie kiravu. Millennial na manoga before makinyete kiravu. Millennial akiuma nyomba oguo ati nimeenda mugithia wa macaria ni ukuigwa ni anogera haria compounder ni asoka nyomba and run clip yo na ndira relate. By the way ukona millennial akugite by the way kuma na party fulani say for example a baby shower or something nego vatie kuigirwo tha kenda niguo millennial aumaga urire guthi gwithamba tha kenda yo na guti kundu kumutwara. By the way neguthi gwa ringa twake twiriwe ni ndanoga ona ndeguthi dancing floor neguthi mugithi wa Samido ona ne uhuthu muno makiria. Millennials aigi ni maingiraga dance kana mugithi kana party and anona Samido cio kuinaga na muona alirwo tene na muona millennial ni anogu gai kuma millennial gucoka na kuu riu aba baito ni au acio ni wehire no millennial ni maramakia. By the way they are getting tired mbio tena sana. What is happening? Kane guciarwo hinde no ya thirikari ya Moi tukimenya na nini mego ikarathi uguo mwikiravu yakuri kaisa mindo thare yakinyoga masini mwenya ko stage kaya masetra ni mwenya ko stage. Surely millennials tunakosea wapi? Kwani tunachoka haraka hivyo? Why are we getting tired? Why tunachoka kwa nini? Na kwa Gen Z tu ina energy kato ikarathe twirorere ona on kwende makahea guhoro ni kiria makahea guhoro ni alpha au sio tipa bye. Good afternoon. Muthenya wa muthikira twikaga ni twoheranagira kana tuka mundu mohena hitania, be it your aunt, be it your grandmother, father, daddy, mommy, girlfriend. They know 22989 nidiraga SMS icio ngaigira ko tarutha ici ndirenda kuigira nigetha riri gona tiriri kahena mundu renda mukoro mukiohanira na muthenya wa muthi de serious muno. Muthenya wa muthi de serious uginya turore na please wanyandikira karugano kautie kujate tuliko sana jirani kimwekanire ndikira namba yake ya thimu na yaku ya thimu mara basi ni ukora ndaitheri no nditikunyandikira karugano ucoke ujiria atiriri wa maito ati nataka nisamehe na bibi yangu tulifanya na namba yake ni hii yako wewe mwenyewe unapeana yako iko wapi wewe ndo motherandire githitiguo ndikira kore kwa 2989 gicokiria tuhure thimu imwe orikana kore kwa star 236 star 2 # I'm giving you money be it 5,000 ama 10,000 gukurigana na uria we mwenyewe urajiga sawa sawa urajiga atia wa maitu ni uravatara mbeca ici kana nduravatara na ikondi uravatara ri show me that you need this money yani onje jokere ciuria nyingi muno makiria taruo riri tondu turaria ni ndirona hena mundu already ucoketie ciuria inya
hata ukorwo ni wegunegereria mbeca na wega ni atiriri ona nda gukuhe mbia ici ni ndiragutindikiria ginya draw-ini cicio ingi ciothe cia showa ciothe ona cia Saturday ni ukorwo kingira thiini wa draw ya changamkia chapa star 236 star 2 hash. Hey Valentine Turaina roro Valentine na siwezi toka kujivumilia mimi nije nikuvumilie wewe eto sokera ni Valentine siwezi toka kujivumilia mimi nije nikuvumilie wewe nimeng'ang'ana nimejaribu nifike nilipofika mimi mwenyewe tafuta pesa mwenye mihela mwanamke ajilete mwenyewe ni wapi huelewi ati nikufafanulie mazo mimi sipandi uba sichukui fare no le Valentine tukaba tukire tutikwamba gwitu hena kaundu kara happen tugweterera Valentine ithire no hata kuona mundu hau Valentine agukiriire agagukirira nginyagia mande acoke oke kwambia gukwirithia hau uria kwendete mundu ucio bati nginya kumutumira rwimbo rwa mundu wetagwo Fari umutumire tu aruone kupenda senye Roina siwezi toka kujivumilia mimi nije nikuvumilie wewe nimeng'ang'ana nimejaribu nifike nilipofika mimi mwenyewe tafuta pesa mwenye mihela mwanamke ajilete mwenyewe ni wapi huelewi nikufafanulie mazo mimi sipandi uba sichukui fare na kanyaga mafuta lugha yangu ni pesa nikitaka mpya na mashine nanunua usinishike bila do ndio moto yangu wanajua waliojaribu kitambo bila do ninasonga kando najichomoa ninaharibu mipango usinishike bila do ndio moto yangu wanajua waliojaribu kitambo bila do mimi hunipati siwezi tena sikufuati unasema unanipenda bro bila hela very dangerous huogopi kutendwa jaza mifuko upate confidence siwezi tena badili tendo kama ni pesa yamejaza mapengo mwenzangu najipenda twende majimbo jaza sindimba kwa kweli mimi sitakula I love you kama mapenzi ni matamu yapeleke yaandike kwa vijitabu ni sawa mimi kutofikiria usinikaribie usinishike bila do ndio moto yangu wanajua waliojaribu kitambo bila do ninasonga kando najichomoa ninaharibu mipango usinishike bila do ndio moto yangu wanajua waliojaribu kitambo bila do mimi hunipati siwezi tena sikufuati usinishike bila do ndio moto yangu wanajua waliojaribu kitambo bila do ninasonga kando najichomoa ninaharibu mipango usinishike bila do ndio moto yangu wanajua waliojaribu kitambo bila do mimi hunipati siwezi tena sikufuati Ni Valentine wa Macharia kwani ati wewe wa Macharia uko na nini? Wana mwa Kenya ni hanyu thidayo hau inywe. Tidayo hau. Esaduna kuona tena sana nimekuona mudo wetagwo Tromike Njoki mudo wetagwo Joki Moriegi. Thank you Demakufu Vegas. By the way Demakufu alienda wapi? Demakufu. Kai. Niye keide mwire todo de keide mwire todo demukiuke kandu makuraga. Yabe jikire kiria kamwe kamix tondu kuria andu turiethaga by the way Demakufu athire ku tondu mugithakaga riu athire ku tondu ni ndari cambiki munene muno makiria wa Demakufu miaka minini mithiru kido like 6 years ago I was listening to his by the way let me tell you ni ndari cambiki wa Demakufu ndathia nginya kugira t-shirt na kawaviciari nako haria nyama kima ndathia nginya hau what happened waingiraga ugo bathine kaigua Demakufu tiga tuweka mix kama Demakufu alienda wapi huyu jamaa From ghetto straight to uptown street Demakufu is DJ Demakufu aka Demakufu alienda wapi jamani Demakufu
Ukeingiria matatu itare na mix ya Dema Kufu. Hiyo nayo hapana, ni uongo. Huyu jamaa alienda wapi? Na vile Aki alikuwa na mix vizuri. Ondrara woko gona, the last he posted was 3 weeks ago. Kwa wali wako hii, ni sawa basi nego kimwetha niyo masalia. Nilikuwa shabiki wa Dema Kufu sana. I used to listen to his mixes. And jamaa alikuwa anafanya fiti by the way. Nitru ogioria to Gen Z to Dema Kufu no matigimenya. Sio moyo ona laita leo gwesiyo getrifo keu Samias ba laita sio no moriria o DJ wala isiara to atia leo DJ Mark George tonto kimona ngoko Mark George na Mark George ni ovatara wethe kiria toriuga gateo ya laita Mark George ni atidege thirate nani mwingine wewe. By the way, Mark George ni nominated. Speaking of that, nominated the DJ of the year, and we wish you all the best, DJ Mark George. Mwana wako nene magerai wakure unyakogearia turauea etenga uriane mwane ukokauragera kaigwa mteja turauea etenga uriane mwane ukokaurathimo igwe mteja. Thaisire regina kore kwa 22989 ndada kora messages yanyu aikora hena mundu renda tuhurire thimu muhitanĩtie ndio na imeingia saa hii andikira namba yake ya thimu na yaku ya thimu ucoke onjeri atirire wa maitu ni nini mulifanyana na ni kwenda hihi agutherere ngoro kana akuohere Marigonia nini baby Ngoroine yakwa ni uri mugundai Nikiure magwani gwaka uture Turauia etenga uria rimwe ni ugukauragira ukaigwa mteja Turauia etenga uria rimwe ni ugukaurathimo igwe mteja.
urathimo turaue aetenga uria ni mwene unguka uragira kaigwa mteja turaue aetenga uria ni mwene unguka urathimo igwe mteja hapatikani kwa sasa population ya Kenya mwana atumia malaike nana ukiwendire jongi uraue aetenga uria ni mwene unguka urathio kaigwa mteja uraue aetenga uria ni mwene unguka uragira kaigwa mteja itigarite ndagika 17 nigetha ihande wega thaa kenda muthenya wa rucio Wednesday na kuri muthenya wa Wednesday muthenya wa rucio muini ni okaga agatucerera twakorwo tukiari nake maundu 1 2 3 na muthenya wa rucio ngakorwo na Karo Katru Dale madare nyume twande ngoma na kia kaimone ciake maitho monana aivo muthenya wa rucio ngakorwo na Karo Katru wa masaria ne ndeto iria kuico so kurara yana nie keide mwirera nie yetago wa masaria na ni murugamo wakwa ndeto ico mundu itago so kurara Nairobi ara yana ni maheni tikindu itariaga reri no itangiria ani ndie ndathukirwo ni nda atiriri na Njeri ndeto icio ni ndira in fact ona ndirari nguhurire ujuria atia kari ki urokira ire haha wikururitie na ukinyua mututu wiho mundu anyuaga ekirite mai ni ndimenyaga ni mututu uriku riu ne tumite no tatina bena wira kwani wira mathama ni ndirari sawa ni ku ni ndirari bio icio ndeto so kurara yana ndirori uko wikururitie na uranjira ndiri ratuma enja tum yani manganga gekiro ne ndo thekinya we no uranjikira ndio ni nguraga atirire I write and report what I saw atoma kinya thake nda uye wiki in fact ona ndirahuthira evidence ya mundu ucio ragweta haha ui gai ndiwe ndirahuthira research yakwa tondu ona ni waikarire kindu ngithoma mohoro mathaa kenda ndirona waima ndiramenya nditumite ijatum bado Ndori ukire sawa mututu ni uragutaithirie gai tawira wala kazi acha wala kabisa for the others nganga wajoria kanyigirira gai I didn't expect you Shaitani ashindwe Ikaraga nyiki Ngaririkana Twikarite nawe nyumba Ngaigua kurira Kuma riria wadigire Kuma riria we wathire Ona wakujerera mucii ndionaga
ndakuhurira thimu nduoyaga ndakwandikira message nduonaga ndakwandikira email nducokagia twatungana nawe bara ndugeiragia njoera sweetie njoera baby njoera itha rĩa kuohanĩra tondu nĩ njũĩ ndĩrathaka rwĩmbo rũu tondũ hena mũndũ rauga ndangĩohanĩra ndĩrenda kũmũthomera message ya mi siwezi kupata nipatanishwe, mi siwezi kutaka nipatanishwe. Akauga uguo akacoka agekĩra into brackets why. Haya agekĩra exclamation marks. Isi huyu aliuza hata shamba hata hana mbere wa behind anakaa kama ball hata siwezi sema kwa church au mbewe arudi nikimeka njia ati please mimi ni Mkamba na yeye ni Murima now 9 years watoto ni Masharia babake na Mukami mama yake but jenzi mwambie I have no one but never please mutira kuhanira mimi ni nyang'anya kuzo yangu pesa yangu nataka anisamehe. Rudisha pesa kwanza. Tufanye hiyo. Kwanza unafaa vita. Tupigi. Yako wanyanda na kuona tena sana tena kurura. Message sio theka kwina ndumarenda kuhanira. Kanero atumire. Nejoene daetirie Joera Shetani ashindwe Kuma washoka kwanyu Nokidiga Ona majirani manyona Nogutheka Atirore ni fala Atirona ni jinga Uyo ndari kindu giake no thaburia ndakuhurira thimu nduoyaga ndakwandikira message nduonaga ndagutumira email nducokagia ndatungana nawe bara ndugeiragia njoera sweetie njoera baby njoera darling tondu nĩ njũĩ nĩ ndaĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie ye nĩ njũĩ nĩ ndaĩtirie baby njoera Saitani ashindwe ndakuhurira thimu nduoyaga ndagutumira message nduonaga ndakwandikira email nducokagia ndatungana nawe bara ndugeiragia ndagutumira thuri ukora ndagutumira tumia karakara ndagutumira iretu kamaruma ndagutumira ciano kahura njoera sweetie njoera baby njoera darling tondu nĩ njũĩ nĩ ndaĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩ njũĩ nĩ ndaĩtirie njoera Saitani ashindwe ndakuhurira thimu nduoyaga ndagutumira message nduonaga ndakwandikira email nducokagia twatungana nawe bara ndugeiragia njoera baby njoera darling njoera sweetie tondu nĩ njũĩ nĩ ndaĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩ njũĩ nĩ ndaĩtirie baby njoera Saitani ashindwe nĩ njũĩ nĩ ndaĩtirie baby njoera nĩ Saitani wahenirie nĩ njũĩ nĩ ndaĩtirie njoera Saitani ashindwe. This your time is the Rastaman from Mount Kenya region. Our one and only Mad Moremi. Mad one man.
bembaneirie nyorigwo ria ndirigwa bembaneirie wandatha ya mukurukuthu ndugatumendeke wandatha ya mukurukuthu ndugatumendeke tothigwito mwea takubikie ureage musere mwambasi mati ona musere mwambisori tothike mbembe takubikie ndiransusuane wendo ndigire ndigwe to wana warega tuthi nengwa ya mubendo wandatha ya mukurukuthu ndugatumendeke wandatha ya mukurukuthu ndugatumendeke tothigwito mwea ngakovikie ureage musere simbati ona musere wabishori tothike mbembe ngakovikie Oma sana. Watu wa Kirinyaga. Good afternoon. Ureage musere mwambasi mati ona musere mwambisori tothike mbembe takubikie tothinga gutembese igwe utosi musakuthe tothiko kathambire roe rwa nyamindi shwa wandatha ya mukurukuthu ndugatumendeke wandatha ya mukurukuthu ndugatumendeke tothigwito mwea takubikie ureage musere mwambasi mati ona musere mwambisori tothike mbembe takubikie moshakuthe. Imagine ukikatiwa na mtu wa Kirinyaga. Imagine ukirushwa box na mzee wa Kirinyaga. Avai tothigwito ngakovikie. Avai tothiroerwa nyamende, avai tothitokatuvire. Arwa Kirinyaga riu no nyende kumenya mundu wa Kirinyaga ngeni katira ngejira amundu wa Kirinyaga na reke tuhurire Osana tumwire atiriri Osana wa Kudrus is my friend sana tumulie adu Kirinyaga maikagia box yate Kudrus Osana Kudrus chatuona 0723 Osana Akudrus ndo Kirinyaga maikagia mundu atia box avai ni mistari iri kuyo mavuthagira nigetha maikie mundu mistari maikie mundu box kaya tarage kate Osana Kudrus Osana wa Kudrus kwero tanjoi wa matalia kogo no amenya guko ni kwa Inoro ona sauti hizi Urio Kirinyaga Gindiro musakuthe Aria no urendia mathanduku maku avai no ndirendia mathanduku mama kuburukia matutiga riu biacara yana atia tenjaga muno Ngai riu mavoya maku ni agire kana ni atia avai ivoya riakwa ni ndokira kiroko ndikainuke moko matheri atiriri ko Osana tutiko kuhuragia ni undu wa borocio tukuragia andu a Kirinyaga mangitu taru wonge tukunjikia box
muhuthagira mistari iriku uguo kidogo kidogo? Mistari ya guku wambaga ukonithia mundu uria wa bata na uria wa nguvu na uria atabana aria mangi. Riu tageria kunjira nenie riu nie Joy wa Macharia. Joy wa Macharia no ndubana tumwere twago kukirinyaga. Iyo ni step 1, step 2. Step 2. No ikimukawa kiragita kwa tera swedge. Au kiravu. Uragita mukawa. Leo ndiga mbaki gita kawu na ranjobi. Makuko sana makutu sitama kaduri mundu mwega. Ndiyo kia kwani ya lugu kuzimuka wabinya. Riu mundu tocio riu mungitwo ni mwenda nae na mwavikania riu mwambie mbara riu mucotaga atia mucovagia atia riu andu amwe nocio mbara guko reke tuge cio ti nyingi muno na cioneka muno cioneka ni mundu e murethi igioneka mucovaga atia riu avaita tatua ni kuvera uravera ni kuhera urahera riu mberera mundu ekwendaga turwe ndio mboga kimera mayanga inyundi gasokera mundu asungwikite maundu asu maratuma tuvete nyundi gasokera ringi riu ungienda kumuhe warning umwira ni ukumutandika umwiraga atia mayanga iwacoka mundu asimanga ndori nengo gukomoria Oigai. Watathi na mbere na kuruta biashara yaku ni twakena kwaranire na no tugeithanirie kumucakuthi muno. Nego kethanĩria guku mucakuthi na ndu guku ni mathikagiria inoro. Twakena muno avai. Ona ndakena ni kwaria nawe. Riu we single hosana. Ndi tekeni. We tekeni. Taken. We taken we na mundu. Ndina mundu. Na nä njä ro barä arä nä arathikä rä ria inoro etagwa Emily. Ndarigwo nä kä o tanageithia Emily nä kä o ndagå cogotha å guo etagwa Emily wa Mbui na nä tå thondekete twana nake kä ndå twä rä waukire ndä må geriu we må geriu piå kä mbå rä re karå taye sana rä u å thondeke å rabanga gå thondeka tå ngä tå igana å guo Ndo takanginya tamiso nangu siragio ukumbura karbe karaka inoro. Twere nani. Wanda twere tuna niguo biashara yaku itari njuru avai. Pero tiyoria the. No mundu ayuragia gwake. Gwakwa ni kiyoru. Ithania mucakuthi. Sawa ngumakethia muno. Watu wa Kirinyaga tunawapenda sana. Tutirathie gutembecwa tuthie mwena uria ungi twambe tuthikiririe mohoro mathake enda na karanga Njoroge ona rikiriria we are coming back mathaa turamenyithio ni karia mucakuthi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM haya weka kaende Inoro miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Anyitĩte mĩtainĩ ya mĩako nĩ morĩtie mbunge mathugunda nderetia watho ya kũnyihia magoti ma indo cia mĩako nĩ mwerekera maugĩte ũkũhotithia Kenya ingĩ kũhota kwĩyakĩra cikaro cirĩ na gĩtĩo. Marĩtie hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba ĩrakirwo nĩ andũ a wendi mwega kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratũmenyithia. Andũ aingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo magĩteta nĩ indo iria ihũthĩkaga mĩako-inĩ kũgĩa goro, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao kũremwo nĩ gwaka.
nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie ambunge kũũrio matigĩrĩre mendekithia-inĩ ma mũtaratara wa bajeti mwaka ũyũ magoti ma indo cia mĩako nĩ manyihanyihio nĩguo kũhũthia thogora wa mĩako. Kwĩna inegene rĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa indo cia gwaka materials ta mahiga, mabati, thimiti, tondũ bei ĩyo nĩ thiĩte igũrũ mũno na no nyende kũria thirikari tondũ nginya kahinda gaka nĩo marathondeka budget ĩrĩa ĩgũka ya 2026-2027 maroria ũndũ ũcio na maroria andũ na ritho rĩa tha nĩguo meherie magoti marĩa makoragwo kuo ma indo cia gwaka nĩguo mũndũ wa kahinda ahote kwĩyakĩra. Matongoretio nĩ Njathi Mwĩnga kuma Mathioya maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra andũ aingĩ no mahote gwaka na gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mabundi na nginya andũ a moko. Nĩ ngwenda thirikari ĩrore ũndũ ũcio na maitho matha na thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ mũno na andũ aitũ nĩ marakaya na nĩ ahinyĩrĩrĩku na nĩguo mũnene witũ wa DCP augaga nĩ arenda gũcokereria dignity ya payslip nĩguo tondũ andũ nĩ mararengwo mũcara mũno makorwo gũtirĩ kĩndũ kĩratigara na maũndũ mau nĩ makĩte makakorwo nĩ maratũma andũ manyeke na njĩra nyingĩ. To indo cia mĩako tu ĩndĩ mũingĩ ũrenda ngarama ya nginya mũtũrĩre gũithio. Tũgũithĩria mũtu tuongererwo iria mbeca kahũa gatirĩ kagĩa mbeca wega andũ mateithĩke. Tũroria thirikari ĩtũhe mĩeke ya mawĩra tondũ ta rĩu nĩ ndĩrarĩkirie na ndirĩ ndĩrona wĩra ndĩna diploma ya nutrition and dietetics. Marĩtie hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba makĩire bamĩrĩ ĩtehotete taũni-inĩ ya Gĩtugĩ kũu Mathioya. Na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa Mr. Njathi Mheshimiwa Njathi nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno ndiarĩ na nyũmba ya bata ũguo tondũ ndingĩrahotire gwaka nĩ ũndũ niĩ thiaga gĩbarũa iria ndona tũronaga o cia kũrĩa no cia kũgũra ibati ndingĩrahotire kuona koguo ngauga Ngai amũrathime. Ndĩraigua ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũgĩakĩrwo nĩ njoketie ngatho mũno. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Aciari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ makinyĩrĩirie bata wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF makiuga nĩ gĩteithagia arutwo na basarĩ makĩria mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Moigĩte ciana nyingĩ kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete nĩ igunĩkĩte na ũteithio wa kĩgĩna kĩu na ikahota gũthoma. Marĩtie thutha wa igoti inene gwĩtĩkĩria mbunge mathiĩ na mbere kũramata kĩgĩna kĩu ona gũtuĩka nĩ kũhandĩtwo cira igoti-inĩ la Supreme gũtetia itua rĩu. Salome Murugi arĩ na ũhoro makĩria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu aciari aya marauga atĩ no korwo iroto cia ciana nyingĩ na mũno makĩria kuma bamĩrĩ-inĩ iria itarĩ na ũhoti wa kĩmbeca citingĩahingire tondũ makoretwo mehokeire mbeca icio nĩguo kũrĩha bithi kumana na maũndũ maritũ marĩa makoragwo magũmĩire aciari ao no kũhĩtũkĩra mbeca icio ciana nyingĩ nĩ ihotete gũthoma. Wa mbere nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa CDF aciari arĩa matarĩ na mahinya ũtangĩhota kũrĩhĩra mwana ũcio secondary nĩ tũrarigwo kana ciana citũ nĩ igũthoma na nĩguo mũtũrĩre ũkorirwo wĩ mũritũ nĩ tũteithagia ũkarĩha tũbeca tũnini CDF ĩgakũrĩha tũbeca tũnini ũguo nĩ tũrakena tondũ tũkũmenya mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere. Nĩ koretwo ũteithio mũno gwitũ macinani to ciana nĩ ĩrateithia ciana cukuru ciana iria ciĩ thĩ ciana iria itehotete cia andũ arĩa ahũri a biacara a thĩ ta ithuĩ nĩ tuonete ũrĩa ĩkĩte ĩthomithĩtie ciana cia andũ aingĩ magakinya kũrĩa tũtangĩahotire koguo nĩ ĩteithĩtie. Ona kũhana oro ũguo nĩ mendekithĩtie mbeca cia mathomo iria irutagwo nĩ thirikari ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na thirikari cia matũra cihote gwĩkĩrwo kĩondo-inĩ kimwe nĩguo ithiĩ na mbere kuna ciana nyingĩ. Ile mambo ya wananchi, mambo ya wanafunzi, watoto wana biliko shida mpaka saa hii mambo ya basari si watoe wote iko kwa kapo moja watoto waendanga tu shule free, sio lazima mbunge atoe basari. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thaa kenda ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia.
ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Ngorono ya wonjoria ũkireherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩrithia rĩera rĩaguo rĩa kĩwonjoria, na nĩguo gũkorwo arĩ kĩgucĩrĩrio kĩa aigithia kuma ituri-inĩ ngũrani thĩinĩ wa thĩ. Hamwe na marĩa maraigithio nĩ kũgacĩrithia thayũ oro ũndũ ũmwe na mũtaratara wa kĩwatho wĩkũranĩire. Minista Nyabara Musalia Mudavadi augĩte gatiba ya bũrũri nĩ ĩkoragwo ĩheanĩte mĩeke mĩega ya kĩwatho ya kũgitĩra ũigithia wa mũingĩ oro hamwe na wa andũ kĩũmbe. Minista ũyũ araragia hĩndĩ ya gĩikaro kĩa aigithia kĩmabũrũri kuma bengi-inĩ ya Stanbic matongoretio nĩ Thomas Bisongo, kũrĩa marĩrĩirie ciĩgiĩ kũgacĩrithia ũigithia wa bũrũri wa Kenya na kwandandũra mĩeke ya aigithia angĩ. Oroho no ahithũrĩtie bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthagania kĩgomano gĩa kerĩ gĩa kĩwonjoria gĩa COMESA mweri-inĩ ũkĩte wa gatatũ, oro hamwe na kĩgomano kĩa The France African Summit kĩrĩa gĩgathaganio mweri-inĩ wa gatano, arĩ nĩ kĩa mbere gũtabanĩrio bũrũri-inĩ ũtaragia rũthiomi rwa Kĩfaranja. We are perhaps the most liberal economy in the region, and I'm sure you may be aware of this, particularly in the financial sector. We have a fairly robust capital market. We also working hard to build an environment that is pro-business. We have a strong judiciary that does not hesitate to sanction even the government. Ngorono ya wonjoria. Thirikari cia gĩtarũ kĩa Afrika nĩ ithingatĩtwo gwĩcũrania gũthengia mĩhĩnga ya kĩwonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ, makĩria thĩinĩ wa rũhonge rwa ngirigaca, na nĩguo ona kũgacĩrithia riri wa bũthi wa irio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kĩwonjoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, makiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia wonjoria na ũthii wa na mbere oro ũndũ ũmwe na ũgacĩru wa kĩwonjoria. Agri-food value chains from farming to processing and logistics remain underdeveloped. This matters because sustainable investments in the agri-food sector can generate jobs more intensively than any other sectors. So you are submitting the same documents to customs, to immigration, to plant health, to standards authorities, and sometimes to security agencies, and each carries out separate inspections. So for agri-food trade, nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ minista wa mohoro na ũkinyanĩria bũrũri-inĩ William Kabogo, akiuga bũrũri wa Kenya ũrĩ thabarĩ-inĩ ya kũgacĩrithia wonjoria waguo na mabũrũri mangĩ. Kenya supports the acceleration of AfCFTA implementation to unlock agri-food value chains that can operate across borders, connecting producers, processors, logistic providers and markets. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Mtoto wa pasta kikioria nyuma nakio kairetu manogo komisi noiga thimũ ino ngũng'etie gatutura gakwa kuma twĩrĩgaine kairetu ndũrĩ ũroima ngoro ona wiki tithiru no nguona karĩ mwakoroina kamũgambo gaku gaceke nĩ gathuthagĩra tũmatunda twaku gĩthũri tũkanjanjamũra rũmba na mburoti maguta ngaĩrwo nĩ ndani no mũtumia mwega tawe oimaga kwĩ Ngai nyũmba na mburoti maguta nyenderio nĩ macĩ no mũtumia mwega tawe oimaga kwĩ Ngai nĩ kwenderio nĩ Real Tamase wa Hadia mwena wa Texas. Wendo waku eshama kairetu na mani oetonge wendo wa ũgĩkũyũ wĩ mũrĩo ngogoyo egashama na mũihũrĩre naguo wĩ njorua njiguaga wega nyumĩrĩte wĩra-inĩ nogete ũkanjanjamũra kamũgambo gaku gaceke nĩ gathuthagĩra tũmatunda twaku gĩthũri tũkanjanjamũra nyũmba na mburoti maguta ngaĩrwo nĩ ndani no mũtumia mwega tawe oimaga kwĩ Ngai nyũmba na mburoti maguta nyenderio nĩ macĩ no mũtumia mwega tawe oimaga kwĩ Ngai. Mr. Mwatha wa Liberty Travel Group nĩndĩronire nyina wa andũ igwetha niĩ ndethaga wendo ũyũ nĩguo wangorire mwendo na gũkũmenya ngwatagia mũbango wa Ngai ndacereire Mwatha wa Liberty kwaria biacara ndakuona ũkĩnjaka ngiuga cikũhe itirĩ tene kamũgambo gaku gaceke nĩ gathuthagĩra tũmatunda twaku gĩthũri tũkanjanjamũra nyũmba na mburoti maguta ngaĩrwo nĩ ndani no mũtumia mwega tawe oimaga kwĩ Ngai nyũmba na mburoti maguta nyenderio nĩ macĩ no mũtumia mwega tawe oimaga kwĩ Ngai. Njoroge wa Ndũndũri Winston Studios
no tuthiĩte wega. Ihoya rĩakwa Ngai tondũ ndũrĩ wa nyuma ikuhĩ, wendo ũyũ witũ Mwangi na Lucy ũtũre ta ihiga, nĩ tondũ thũ nĩ nyingĩtie andũ othe matũkenagĩra, nĩ kũrĩ metereire ndivosi mamerie kanyũi, kamũgambo gaku gaceke nĩ gathuthagĩra, tũmatunda twaku gĩthũri tũkanjanjamũra, nyũmba na mburoti maguta ngaĩrwo nĩ ndani, no mũtumia mwega tawe oimaga kwĩ Ngai, nyũmba na mburoti maguta nyenerio nĩ macĩ, no mũtumia mwega tawe oimaga kwĩ Ngai. Kaka Jonito Nano ajiraga brother Rebaro Yuma special request kore moro etagwo Jiraga wa Dondori Mwangi kanais mutumia mwega Adogemenya ati Rebaro uneke Mutumia mwega umaga kwe Ngai no sana Ameimba Mugithi Nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa kũihũria rĩrĩa tuga nĩ ithaa rĩa mwisho ndirakĩokania maũndũ maku makĩrĩ fiti kumerera tũmbanĩrĩrie na wetha inyanya no ngũterebete wega mũno makĩria na ngehoka wĩra waku na ũrathiĩ na mbere na kũrũma moko na tũguo wikando no maroka magakũrĩra aiko wĩ mũhũri wa biacara we nawe nĩ ũrathiĩ gũpromote na kũndũ kũrĩa mawĩra-inĩ ma andũ to gũthiĩ gũikara saruni thĩ ũheanage story ngwĩcia nĩ ũraramwo to gũthiĩ gũikara thoko thĩ ũheage mũtumia ũcio story ngwĩcia nĩ ũramũgũrĩra nyanya to gũthiĩ harĩa stage-inĩ ũgaikarĩra gĩtĩ nginya ngari ĩrĩ ihũra ũcoke wĩinũke gwaku hwainĩ fanya kitu bwana Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM na nĩ ũndũ wa maũndũ macio kũrĩ mwena wa 22989 nĩ gũkorwo ngĩrora andũ arĩa maranjamĩra thĩinĩ wa mũtambo nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana wega mũno makĩria kũrĩ mwena wa online YouTube live Inoro FM Facebook live Inoro FM ũguo othe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ nĩgetha tũkorwo tũkĩona maraikara kana maikarĩte mwena ũrĩkũ na tũguo wika ndĩrakĩhoka atĩ we kidogo tu Inoro Shesheni hakuhe nawe Tugĩtane ithuĩ nawe Tagĩkwa na mũkũngũgũ Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we Gũgũthikĩrĩria Ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida Wakinya nĩ ũtana witũ Naguo ndũrĩ gĩthimi Mũciĩ wa Tũginotana Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi Mũgambo wa mũrĩmi Nĩ gĩthomo kĩa mabuku Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio Ona ũndũire witũ Gĩkũ Ona biacara Ngorono ya wonjoria Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra Ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe Na tũtinogete ona hanini Ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana Haya Mũciĩ wa Tũginotana ndatigaria ndagĩka 40 nĩgetha ngorwo ngĩnengereria mbeca cia kĩndũ gĩgwĩtagwo Changamkia Chapa. Thank you kuri ba mothe wigirete no gacokia ciũria cigana ona kũrĩa gwa Changamkia Chapa star 236 star 2 hash ubatie ukorwo kĩingira kũu no cokia ciũria hũthũ mũno makĩria gatagate ka Jomo wa Nyathira na Ng'ang'a wa Njoroge ũkorio no thomaga mohoro Jomo wa Nyathira B Ng'ang'a wa Njoroge no cirore mũno ciũria icio tondũ na maita maingĩ ndona andũ arĩa maratongoria tio anja ya kerĩ nĩyo ĩrakorwo ĩyo ukarora wega kamũira ũihũrĩtie na njĩra ĩrakorwo nĩyo ũranengerio kĩndũ gĩtagwo points mirongo igana rĩmwe ikorwo nĩ wanyita correctly aikorwo ndũnanyita correctly kana wanyita wrongly ũkanengererio point 50 ũraheo point nĩkĩ na nĩ wagwa ũraheo point tondũ wa rĩrĩ wa maitũ tondũ nĩ wageria na point ici ciothe cirathi ciĩonganĩrĩire kũrĩa gwa Changamkia Chapa. Are we together? Agĩkorwo rĩu for example mũthenya wa mũthĩ wanyita point 200 rũcio nyite 500 ugakorwo wina point magana mũgwanja 200 plus 500 700 tondu cirathi cionganĩrĩirio wa maitũ nginya we mwenyewe
ugakorwo wina points nyingi cia kwihotanira. Are we together? So nindakwendithĩria wega ũrahihinya star 236 star 2 hash nigetha maundu maku magakorwo magĩikara wega muno makiria. Na njitagwo Joy wa Macari tabarĩra nĩ yako ihoria ani matokeni ma Valentine Ocio no mwaki wa Sarafina Santa Muromero ndoe nĩ ithiraga wendo wa thakame ndũtũire ndegera matũ makumorio ngwĩre ũgĩndũgũragwo mbi kana wĩ mũciĩ kana taũni ũtarĩ mbeca kũrĩa na kameni muonagwo anake ruru kana mahũa mĩrĩra-inĩ na rĩrĩa ũkonanio mbĩti ũrĩkwo nĩ mbeca wĩnacio nanagio bũrũri wa China ũheanagio gĩkomanagĩra mbaninde ithangagwo oro mweri-inĩ njoku arũme makamwo mbia na gũtirĩ ona mũngĩndũ ekinyie mbeca itũmwo na M-Pesa. Kayo thako nĩguo aratũrĩa no ũtũteithirie tũtanakua mũhiki mwamenyanĩro hau no kambia kũheo mathĩna na mathĩna ta ma mĩaka 10 mothe oheagwo tarĩ we ithe ngomera ngiri 10 na hĩndĩ ĩyo njũkwa nathiĩ njaga na kaba wendie rũrĩmĩ ũtũme na toge ciĩtĩtie rũmĩ othe thimũ-inĩ na kũrĩa nagerera kuma menya nĩ mĩguo kwenayo na nĩkĩo mũrona rũmĩ othe me handũ othe no kwĩharĩria na nĩkĩo marathiĩ na mwena ta maroi makajũma gĩko. No maya nĩ matokeni ta mathiti mawĩra wa mono kũmeria mbia. No maya mana ta tokeni na itirĩ mwene nĩ ũrĩa wĩ mbia gekĩra wendo gathiĩ na mbere Ngai baba na gũthaitha rũme tũhe mbia Ngai baba tũhe cia kũrĩa na cia kũborwo. Ndeithagĩria Mwangi Cuma ongerera nene yake gumo. Asante mheshimiwa. Tũmĩra kĩrĩndĩ ti kĩagiri nĩ ndĩrenda kũrĩra mami noretio tarĩ thirĩ mwenaguo tondũ arenda ũrĩre magenya kamũtwara mũgithi Juma kũrĩa gathe wanjĩria-inĩ gaikia nĩ taroge kiugo kĩmwe gĩake nĩ mbia baba witũ inirĩgwĩte ndatũma mbeca nĩguo akarigitwo na tata nĩ twamenye Mombasa thibitarĩ ũndĩre ndege na kumbe marorete Naivasha na waiya wendetie mũgũnda ndũmũmũga kana nake Dubai o mweri nĩ arĩaga nyũmba. Tatonya wa mũguo ngĩorerio thimũ kũrĩ ũndũ na kĩũndũ kĩngĩ kĩrothi ũrĩa wa nyina wa ng'ang'o koragwo Sudani nĩokĩte na hingĩirwo kĩganjo tondũ mĩatũmanagio ndora igacenjio wendonetio wa ngoma na kwao no agatanga na ndarethio na kuona aciari kĩrimũ kĩokaga nyine mũkwe kũribaribwo mbeca ciathirathiĩ gataga kahĩtage ndũkwahenagia aciari ndarata kĩaborirwo nĩ makaga mandege karange na maketa ngũrũwe ona irĩtu akamba gũthiĩ bata. No maya nĩ matokeni ta mathiti mawĩra wa mono kũmeria mbia. No maya mana ta tokeni na itirĩ mwene nĩ ũrĩa wĩ mbia gekĩra wendo gathiĩ na mbere Ngai baba na gũthaitha rũme tũhe mbia Ngai baba tũhe cia kũrĩa na cia kũborwo. Watu wa Chandia ũrenderia andũ indo cia mĩako ũrĩa gatũra Chandia anĩa. Asanta Isoju ni akisto wa mube boya wa mube kama wa esta enderea ni morona keina enderea mora orera gitande joene mokoranete gutinda wero ne komenya na kegata kigitithiraga romeo dentwe andekaine na tokaire Ngai Jehova tũrĩithia na tũinũkia tũtũtwe thukuru nĩ twarirwo tũrathara na rũmetaga maikia gĩthimo cia wanogũrĩre nyawiria na ini hĩndĩ ĩyo mathĩna mekwanyu nĩ maingĩta marĩa makwago makwo na rũme tũtuĩtwo bengi gwĩtĩkana gĩũthi kĩa roto. Kĩndũ kĩega nĩ kĩrĩ thogora no indo ingĩ irĩ goro kũrĩ orogi
gĩtaga mũhiki mũrĩa gũkũri kwindika ciathĩka na ikarago agatanga ngiri ithano tũmecia tegithi na hĩndĩ ĩyo matatũ nĩ igana kawendagia thabu konga mũciĩ nĩkuo kwĩre mbeca mũthuri waga nĩ ũkuona mahĩndĩ megũkũrĩa mweri ũkĩinagĩrwo nduka cia Maathai ũkĩragwo mũhecimiwa Kĩmani wa Icũng'wa thiaga na ndege mũri biacara nyama kĩmatwĩraga Ngai ndarĩ ũiru na nĩ ma Ngai ndarĩ ũiru mwendia wa ngũkũ no the Kenya no maya nĩ matokeni ta mathitima wĩra wa mono kũmeria mbia no maya aya mahana ta tokeni na itirĩ mwene nĩ ũrĩa we mbia gĩkĩra wendo gathiĩ na mbere Ngai baba na gũthaitha arũme tũhe mbia Ngai baba tũhe cia kũrĩa na cia kũhorwo Madam Power, Asanta, Augeithageria mheshimiwa Jenny Shiro, Nakoya Moranga, Asanta, na mheshimiwa Wajeri, Oba, Cheza na Kahuha, Cheza na Kahuha, Studios, Twende, Merejoki, Sangeria. Sema Mwangi wa Sarafina. Maya ni matokeni. Ana ukora ndũnathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ wega na ngwenda gũrũthikĩrĩrie wega ũrũthikĩrĩrie. Matokeni rĩu nĩ itumarĩtwo matokeni tondũ wĩra wao no kũmeria mbeca tiga wĩigue. Mũndũ ũrakũhenia ndũmĩra mbeca baba itwanga nĩ kĩeka tiga wĩigue. Oceano Mwangi wa Sarafina Santa Mũrũmĩrwo ndũĩ nĩ ithiraga wendo thakame ndũtũire ndegera matũ makumorio ngwĩre ũgĩndũgũragwo mbi kana wĩ mũciĩ kana taũni ũtarĩ mbeca kũrĩa na kameni muonagwo na kĩruru kana mahũa mbĩrĩra-inĩ na rĩrĩa ũkonanio mbĩti wĩoretwo nĩ mbeca wĩnacio nanagio bũrũri wa China ũheanagio gĩkomanagĩra mbanindi ithangagwo ro mweri nĩ njoku arũme makamwo mbia na gũtirĩ ono mũngĩendwo ekinye mbeca itũmwo na M-Pesa Nayo thako yo nĩguo aratũrĩa no ũtũteithirie tũtanakua mũhiki mwamenyanĩro hau no kambia kũheo mathĩna na mathĩna ta ma mĩaka 10 mothe ũheagwo tarĩ we ithe ngomera ngiri 10 na hĩndĩ ĩyo njũkwa arathiĩ njaga na kaba wendie rũrĩmĩ ũtũme na towe ciĩtĩtie arũme othe thimũ-inĩ na kũrĩa nagerera kuma menya nĩ mĩguo kwenayo na nĩkĩo mũrona arũme othe me handũ othe no kwĩharĩria na nĩkĩo marathiĩ na mwena ta marori makajũma gĩko No maya nĩ matokeni ta mathitima wĩra wa mono kũmeria mbia no maya aya mahana ta tokeni na itirĩ mwene nĩ ũrĩa wĩ mbia gĩkĩra wendo gathiĩ na mbere Ngai baba ta gũthaitha arũme tũhe mbia Ngai baba mahe cia kũrĩa na cia gũborwo Agera arũme mbeca cia kũrĩa na cia gũborwo mwathani atĩ wĩragwo tũmĩre mũhiki mbeca no kerwo mũhimu baba wao nĩ kĩndũ gĩtagwo arĩ na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu na hakuhĩ gũkua na hakuhĩ angakĩna hĩndĩ mamu wanyu egĩcagi na hĩndĩ ĩyo anabatara nginya ini no weka baba wambe ũtũme na kũu andũ hambe ũtũmĩre mamu wanyu mbeca gĩcagi Tago Mwangi wa Sarafina mwathani negera arũme mbeca cia kũrĩa na cia gũborwo amen Kĩratheka ate baba itũ inire gwĩtenda ena ihoya rĩega Karũme manengero nginya cia gũborwo nigetha rĩu ngĩgetia itigakia ani we no hoere arũme atĩ manengerwo mbeca yeni they are our brothers and niece and our banks ndukatigire kũrĩkia and our banks nĩ ma brother maitũ tũtingĩenda kũigua atĩ ona nĩ maragĩikio nja tondũ matirakĩona cia gũkĩhotha amahora tondũ ma brother kani gabengi fulani we asa tondũ nĩ tũciaranĩirwo nao nĩ amwe aitũ na rĩu nona ũguo twendaga kũiguithia angĩ na gũkũ nja ta imagine wĩkĩrage brother yaku hau kana we nĩ ũkoragwo na brother by the way do you have a brother nake no nĩ bange mwena wake nĩ atĩa we nawe ke mũndũrũme
kengwire kidogo Akubatara. maundu macio urenda mundu rume ungiakorwo akigerera na gukunjari ririkanaga rita ria mbere ati mbere nene you have a brother kengwire nani ngutari onake ni bange mwena wake onake heri na andu mare na andu marahoya agiambia onake aforwo ni atia we nawe ungiambia gwiciriria uguo ri ni makirathimwo the magie na mone cia guforwo tondu ni ona guforwo kwao rimwe no ithu ari anyina tumaforaga yes limaforaga tutidanagira nao ani ki brother yakwa ndingihara kiho yes warie mwana wanyu yeni na mundu ta sohie guku na njuguru na nganga atiu tuharia ya atiriri sohi ndaigaire wega sohi rake ni kungomba ta murie tumwanike rĩera-inĩ oro rĩu thirĩ wakwa 2025 sohi ona gũgũtũma sohi ndako ikaire sohi wai guys sohi nani gogo gutamburite ma no me sohi kwende ani crash agira ni ajiri ugo ndahokire ona ni ndamakire we ko mundu akikwania ukrashira uyo wakoreko na riu ningĩ ũcoke ũnjĩre rĩ na kagĩrĩrwo nĩ mwĩrĩ thutha ũyũ rĩu nĩ mĩaka ĩrĩkũ ĩyo augire ona ndiakĩrĩ mwega no rĩu ũrĩa wanjĩra rĩkĩrĩra ikaire akĩambia kwa hau kandoria mwathani ndaragĩthiĩ ũru nĩ ndĩramenya tũ maũndũ 2 1 2 4 areka tiga kũmũtetera sohi ndũikaire sohi yaku no gũtindaga ũgĩtũrehera ndagĩtarĩ ũtukũ ndagĩtarĩ fulani nĩ ũramũthikĩrĩria sohi ĩkenaga nĩ topic ĩyo gũtirĩ tũmaũndũ tũmakenagia tatu maragĩrĩria cia igongona gatagatĩ ka mũtumia na mũthuri magongona ma Gĩkũyũ igongona rĩa kĩhiko gĩthaa kĩu ngĩrĩkia mũgithi hena ndagĩtarĩ ũkaga itamenyaga mwĩtaga atĩ maragĩrĩria nĩ mũhĩrĩga wa Sara kana nĩ juga makĩaria ũhoro wa kaimati sohi rĩu akoria atĩ rĩu handũ atĩ rĩu ndagĩtarĩ rĩ ta mũtumia tondũ nĩ ndĩrathire handũ no ngamenya nĩwe ũreyũrĩria nĩ ndĩrathire handũ ndĩraigua arũme makĩũria na ubatiĩ gũthiĩ atĩa ndagĩtarĩ nake akamwĩra reke ngwĩre sohi nĩguo mũtumia ũcio aragia ũhoro wa kaimati nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩorwo very serious especially hiko-inĩ na ndiũ kana andũ nĩ mamenyaga atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũbatiĩ ona gũkorwo ũkĩamba kũhoerwo sohi akauga ũkũhoya atĩ ndagĩtarĩ ũgetia na hinya kuma na igũrũ sohi akenaga ciũria iria sohi oragia ti cia mũthikĩrĩria nĩ cia sohi wa ithabethi na sohi nĩ ndauga ũguo rĩ no nĩ wega akĩmathe ũgĩkonaga wa gũtambia mũthenya thikĩrĩria ngamwĩra atĩrĩrĩ sohi present na skiza ta rĩu Joy wa Macharia nĩ aroria atĩrĩrĩ haha ũgekĩrĩrwo kĩũria no rĩu nĩ ngamenya kĩu kiuma gĩa sohi kĩu andũ gũteithĩkĩra ũcio mũciĩ wa sohi ũkĩrĩ mwega otherwise ũrarorwo nĩ ndagĩtarĩ ũcio kĩdogo Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe Tagĩkwa na Mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ gĩkũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro mũciĩ wa tũginotana nĩ tuva wa mathako Right, bamba mwana michezo tuingira iharo-inĩ na the Super Lady Mugure wa Karuiro. Kirari gikeno na andũ hiũ nyarari cia bũrũri muthako wa pool marĩkĩte marĩ akerĩ mbĩtĩka-inĩ cia Africa mũciĩ-inĩ wa Durban, South Africa makĩiyũkia ngoga ya fedha na kũmahe mweke ngucanio-inĩ cia thĩ cia World Black Ball Championships mwena wa London mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ. Rĩu president wa muthako ũyũ bũrũri-inĩ Ben Ndumo akĩũria kũnyitĩrĩrwo makĩria nĩ thirikari. His Excellency President Ruto, thank you very much. Your sports ministry, through the CS Mvuria, through the PS Elijah Mwangi, actually had our beck and call after so many years, and they supported us, they sponsored us fully. We truly thank you.
This is what you have done. You've given us your confidence and we've given you silver medals. Muthaki Wairegi ni amurikite ngucanio yao gatagati kao na South Africa. We faced the defending champions of South Africa in their own home ground. So, you know, these are the best of the best at their own home. You know, I don't know how to explain, but yeah, we faced the toughest, which was, I think, everyone, okay, I'm not saying that the other teams were not good because everyone was there by merit. So, but I think having faced South Africans, the defending champions of their own home, that was one very big. Mabũrũri ma Kenya na Namibia arĩ mamwe marĩa maikitie mahoya magauka na thagania mbĩtĩka cia Africa acia mwaka wa 2028. And with those performances, we've managed to qualify for the World Black Ball Championship scheduled for October 2026 in London. So we are hoping that the government will enable us to go one step further and defend this country on now a bigger international scene. Na kĩo kĩrabu kĩa wa Mahiga kĩranũrire Mũthithi FC na bao 3-2 ngucanio yao ya mbere hĩmbĩtano-inĩ cia Chairman's Bravo Gatwe wa Cup wadi-inĩ ya Mũthithi mũthenya wa Jumapili thiru. Ngucanio ĩyo yathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Mũthithi kũrĩa nayo ya Joy Stars yaremirwo gũbungana na Young Stars makiuma gĩbũgũ gwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ kĩa Njora Atiti ya FC maigananirie hinya na All Stars FC makĩgũrana bao 1-1 na Buffalo magĩtindĩkaga Keu FC na bao 2-1. Ngucanio ici iratanywo gũthiĩ na mbere weekend ĩno atũramenyithĩtwo nĩ Saimo wa Gĩatha kuma mwena ũcio wa Murang'a. Na tukimurika ngaragano cia Central Regional League Zone D, Mwasco FC manurire Shofco na bao 2 hatari macokio. Prosa FC makigaragario na ni Mathaithi United na bao 2-1. Western United na makiaga munyaka oro wothe makiamburu hatari tha ni Gariside na bao 2-0. Watuka Leilaka manurire Romeo FC na bao 2-0. Rĩrĩ magucĩtie muthaki gĩkĩro kĩa defender Francis Muturi kuma Alaskin FC. Rodomwe na Philip Degwa ura utonyete Watuka kuma kirafu-inĩ kĩa Maroon Stars. AMG na Nyuki na maharaganirio na bao 2 hatari macokio ni Thika Santa iri muci MC Rukwaro ariwe umenyithĩtie riboti icio. Nayo kambuni ya motungata mokinyanĩria ya Safaricom kwetukira mutambo wao wa M-Pesa ni mahurite jeki mbĩtĩka nene cia weekend ĩno cia HSBC 7 ya kerĩ rungu rwa KRU na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 10. Mũrũgamĩrĩri no wa ũnyitĩrĩri kana partnerships kambuni-inĩ no Victor Odada ni atarĩirie bata wa kũnyitĩrĩra timu ici cia bũrũri Kenya Shujaa oro ndũmwe na Kenya Lionesses. Challenge. It's an opportunity, one that I think all Kenyans should participate in, because being able to showcase what we have as Kenyans, the rest of the world, is a chance we should always garner for and showcase the love, the commitment, the spirit that is Kenya. When it comes Oyo nake ni captain wa Kenya Lionesses Sheila Chajera. We were in Spain for a high performance camp, which was 1 week ago. We had a 1 week training there. So what we've learned, I'll say we had an opportunity to play against Spain, the team that we're going to play against here. We've known what is not working for us and what is working for us. Riu itanya ria timu ici cia bũrũri Kenya Shujaa na Kenya Lionesses ari gutigirira ni mayukia gikombe mururumo-ini uyu wao wa mbere rigi-inĩ no ya HSBC ya kerĩ mari mucie. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutari njata the Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩtuba wa mathako na Inooro FM. Inooro Shesheni hakuhe nawe tugĩtane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ Gĩkũyũ
ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. ona muroka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Ndaũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ndĩ wĩra-inĩ akĩnjĩra atĩ nĩ make sure nĩ ndainũka tene ngerigwo nĩkĩ na ndiehete ona ndierĩga kwĩhia ngĩiyũrĩria no kinya koro nĩ aramisi mũno ndamwĩra-inĩ ndathire nduka ngĩgũra mahũa ndakamũgathĩ na chokoleti kwarĩ Valentine ngĩringaringa mũrango gwakwa cimairĩte mũno Waingũrwo ngĩgucio na thĩinĩ nyitĩtwo makara ngĩũria nĩkĩ nyina twana kayũra tembaũ kĩnjĩra ndigekwenga magego atĩ tigũtheke akĩnjĩra kwao wĩra-inĩ nĩ kũraumire watho andũ othe magathimwo kimwi kana marĩ mũciĩ andũ a ndagĩka 25 ndiahotire kwaria ndathire kĩoro maita mũgwanja itarĩ na bata ndaririkana marĩa ndaneka na gũtirĩ ndawa ndatũrĩria ndunge ya moko igũrũ niĩ na ngĩhoya woi Jesu arũrũka akoro kwahoteka ũnjehereria gĩkombe gĩkĩ igakorwo ndanagera njĩra ĩtũkĩirwo nĩ mũrogi kana ngagera kũndũ kwa ngui irũmaga na itikũge ingĩkũhoca na ngwambararie ũngiugaga nĩ mathimwo andũ mathimwo andũ mathimwo andũ mathimwo mathimwo ndamire nyũmba nĩ citireci ngĩingĩra kĩrabu ndatia mũcuba ndakunda ngĩigua ũracama maĩ ngiuga njanjerio ngũnyuĩra ĩtagwo gĩthu kĩa tombo igua ngoro ĩrahũra ta ndara maciareruya ndaririkana lasti ya Januari na Ikuru rĩrĩa ndanyuĩte niĩ ngate mbaũ harĩ ũndũ ndekire mweri wa Machi rĩrĩa ndatũmĩtwo wĩra Mombasa ndingĩririkana ona kana nĩ ndahũthĩrire rebuti ndaheanĩte remuru ya gũka Nairobi nginya rĩtwa ndingĩririkana nderiro rĩrĩkũ kĩũndũ kĩrĩa ndekire Mĩrũ tũkĩrũgia mwaka ndona mbica ĩyo niĩ njuhĩrĩirwo niĩ nĩ ngũgũrũka ũtukũ ũcio niĩ ndionire toro ndaraire ndĩ ritho ndakororaga hanini ngauga mũnyamũ wĩ mwĩrĩ ndathimũra ngaririkana mũnyamũ ndũrĩ ndawa ndaturirie ndunge ya moko igũrũ niĩ na ngĩhoya woi Jesu arũrũka ndakorwo kwahoteka ũnjehereria gĩkombe gĩkĩ ndigakorwo ndanagera njĩra ĩtũkĩirwo nĩ mũrogi kana ngagera kũndũ kwa ngui irũmaga na itikũge ingĩkũgoca na ngwambararie ũngiugaga nĩ mathimwo andũ mathimwo andũ mathimwo andũ mathimwo mathimwo Sina nginya sainda nyuire ndomira na ngware Nĩgwa mũtumia ndakanjĩra tũgathimwo nake Nĩgwaga heho riũa rĩarĩte na igoti na tai Thimũ yakwa yarĩraga ngarũga igũrũ makĩte Ndamawĩra-inĩ ndathire gwakwa andũ aitũ njemete Nĩgwa gũkĩrĩrwo menye nĩ ũguo twĩamwe na Nuhu Niĩ ndaringaringa mũrango gwakwa ndaiguire hagĩtwo Ngaura kisi ngaruta igoti iratũ na thogithi Ngĩrori coti nĩ ciumire na maũndũ ti moru Simairo yakwa yaumire kanua ĩgĩkinya gũtũ Niĩ ndoima njango nĩ arato na ndiahutĩkaga Mũndũ angeithagia ngamũcokeria andũ nĩ mathimwo Niĩ ndaingĩra harĩa tũnyihagia hwaĩ na arata Tametagĩria igĩrĩ o ngiugaga mathimwo Kinyanya macho matwarĩire o ngiugaga mathimwo Tũkĩinũka twakenete mũno tũkiuga mathimwo Woi Jesu arũrũka Ndakorwo kwahoteka ũnjehereria gĩkombe gĩkĩ Igakorwo ndanagĩra
njĩra ĩtũkĩirwo nĩ mũrogi kana ngagera kũndũ kwa ngui irũmaga na itikũge ingĩkũgoca na ngwambararie ũngiugaga nĩ mathimwo andũ mathimwo andũ mathimwo andũ mathimwo mathimwo ndũgũthimwo hau nĩ wakinyaga tukaruta mũndũ thimũ yake tukadaiti namba ciothe chaiki chwa cha chiro chiko choki aidara ajule kuna hiyo tension bwana, kuna hiyo tension inakuanga hapo mundu agethie ati wathie kuria thibitari mentally ndukwiharĩirie gukorwo githie guthimwo tafadhali. All right, wathie werwo riu nigetha treatwo kana nigetha riu kuthakora thaka kurutana kujawe ugathie thibitari wathie ukerwo atiriri unajua nigetha tukorwo hihi tugigutreat no nginya tumenye status ciaku kana rĩngĩ ndariri iria wagĩũka wakĩra ndagĩtarĩ rĩ ona rĩu ũyũ maũndũ unajua agaki mugongo nduma mũrwaru iko na kikohozi aishi ndukowe mũrwaru by the way ũgĩthie thibitari no wero nĩ ũgũthimwo rĩ wambaga kũria unapimwa nini ũkerwo virusi hau ambagia wĩka mathabu visit rĩu kũingĩra kũrĩa gũthie visit ũkerwo nĩ ũkũingĩra kũu na koja nĩ oru tondũ mambaga gũcainithia fomu ĩ hau yakuga nĩ ndetĩkĩra nĩ njũĩ wa macaria nĩ ndetĩkĩra gũthimwo ithimo iria ciothe ndagĩtarĩ ekuona ciagĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ njoyai ti ciothe ũnecoka ũkaneo ĩno rĩu ya kĩrĩa ya virus ya rĩu yakuga atĩ nĩ waheana rũtha rwa gũthimwo rĩu harĩa hakũingĩra nduma mũrwaru na ndũrĩ mũrwaru nĩ ũĩ ona nĩ wĩrĩga gũthimwo na ndũrĩ mũrwaru ndũrĩ positive no rĩu rĩ nĩ wĩigua tension ĩyo wambagia rĩu nginya kuona na nĩma nĩ ndĩronoka ngothi ukiri na rashes ile si wa gugu symptoms wa gugu symptoms shita wa symptoms ni wakora ati ngothi kuganga gwikatia wasangana kikozi makana ni urakorora magacoka makuheihera kamwira resort icio ciumite cikiragirwo ndagika 30 ego zathe no we uragereke ngwire na nduri mũrwaru ni uwe pio nduri mũrwaru uzakire ha wikara kuga muthuri wakwa gikao ni araumite makai mama wabaye ginya kumuruma riu na resort stade cirauma uwe ona tokoro ni uratuma ndware imagine na ndio mundu acerire we uthimo nigetha amenye gwa siki riu reke resort ciuke agitari anyita karatathi yo aba ukoria thiriri nake ni takwa athomitwo ni saitani ati ungikorwo wi mũrwaru ungikate ati mugure uwe na family uwe na ugire we na family abari guko akaba go cancel kabia gukwira riu no amenya mirimu no ta mirimu iri enge agutwara ni gwa tocha ya hakiri agagutocha agacoka agikwira but anyway kanyamu ni gaka urona kahana atia gakunengera kamwira ihindiro na kamuti kamwe oguo ni gukwira atia ukamba gutukanira nginya ndramenya riu yakwira negative kamwe kamanishaga ngwiririe atiriri kamwe ri negative turi ni positive urona tuigana ha aba kuona kamwe ni kamwe by the way koguo guo ni kuga atia ukaria no gukwirite ni negative kamwe ukambia kuga ukero ngwiririe ni negative murora ndagĩtarĩ gũkona we mũthuri we andũ mangĩkũhe experience yao cia mũndũ agĩthi gũthimwo kĩrĩa kĩu rĩ ũthiaga wĩ mũhonu ũthiaga wĩ mũhonu ũkauma kũu gĩkĩ wĩ mũrwaru mani nginya na pressure ndakwĩra pressure yambatagĩra cukari ũgũire we kana ũgathiĩ gakarega gũthoma acokero rĩngĩ toko nginya thaka mwathani we ni ugwati we niki andu mahero mathimwo ni muini watigaria ndagika 10 ni ngongeinukira watu wapimwe I know watu wapimwe bwana
Na kusema uko sawa? Hapana. Hapana pitisha kwa macho. Na mukogo. Na nikio tukaga hari uri we. Guguthikiriria ona kuonana nawe. Inono nirathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya ni utana witu naguo nduri githimi. Muciĩ wa Tuginotana ni githomo kia urimi, mugambo wa murimi, ni githomo kia mabuku, uhoro wa dini na witikio, iona unduire witu, giko ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citu ni cia gugucanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe na tutinogete ona hanini. Ucio ni uhoro wa ma. Inoro FM ni muciĩ wa Tuginotana. Inoro muciĩ wa Tuginotana. Thank you. Itigaritio ndagika cigana noguo nigetha tukorwo tukirikiria kindu gegwitwo tabarĩra ya kũiyũria. Good afternoon and good evening and good morning. Uringana na kuria guothe we mwenyewe uragithikiri tabarĩra ya muthenya wa umuthi. Ahota gukorwo ni hindi urokira kuria uri, ahota gukorwo kuringana na kuria guothe ukiri. By the way, ndirona mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge ehariirie muno haria. Wacha tusikia mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Ona cienda wega thaa 10 tigarĩtie ndagĩka 9. Ng'ang'a wa Njoroge nĩagũka kwĩre atĩ Gachagua nĩakomithĩtie icera rĩa President Ruto gĩtaro-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri. Matiang'i kuga mũng'ethanĩro nĩguo gathondeka thirikari mwaka ũkĩte. Na aciari no maratũgĩria abunge gwĩtĩkĩria kũramata kĩgĩna gĩa NG-CDF. Wona ciehanda wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 8. Ng'ang'a wa Njoroge nĩagũka na mohoro macio acoke akũrehere mangĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Inoro shesheni hakuhe nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe, tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nikio tukaga hari uri we, guguthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inono nĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya ni utana witu naguo ndũrĩ gĩthimi. Muciĩ wa Tuginotana ni gĩthomo kia ũrĩmi, mugambo wa murimi, ni githomo kia mabuku, uhoro wa dini na witikio, iona unduire witu, giko ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citu ni cia gugucanjamũra ona kuhe mieke kuri andu othe na tutinogete ona hanini. Ucio ni uhoro wa ma. Inoro FM ni muciĩ wa Tuginotana. Inoro muciĩ wa Tuginotana. Njĩtagwo wa Macharia twambe tuonekana hihi twakongĩrĩria mbeca ciake nĩ tũkũmũnyita ndagĩka ĩyo ĩmwe. Joyce wa Njiro wa Kamau tigire ndĩrĩkagia tene nĩgetha tũgetha mũndũ ũcio arĩkie kuona ndihũragĩra. I really call. Let us call today. Kimaliza malizia story. Nakea mwanoni ndiso ye. Joyce we mwega. Tena. Nani de mwega. Aterere Joyce. Bas. Kune kwa Inoro leo nyihanyinya yangu. Nidehera. Joyce Wanjiru wa Kamau, good evening. How are you doing? I'm good. So we mwena oreko kaire tugaito. Gai, gogo kamurowo. Nani njitagwo Joy wa Macharia. Ndakuigu. Ndagutumira nĩ wanjigu. Ndagutumira ciringi 5,000 cia changamkia chapa. Gai ni ndaigua kĩnjĩta haha kĩrĩ-inĩ. Warigua Gai kakũrathia ya Gai. Ni twari nawe kũrĩa mathiko haga karara. Ni marĩa marĩ mandwere. Marĩa kwa Wanjiru wa waya. Andũ agĩkena mũno rĩu kairĩtu gaitũ. Thengio mũno ma. Congratulations.
Okay, asante sana. Salimiana huko tena sana Sawa, asante. Na ugeithie andaigua mamu wanyu hau mugeithie muno. Tunake haha. Etagwo mamu wao. Mamu wa Ifa. Mugeithie muno makeria. Etagwo wa Ifa kamurugo haha. Mugeithie muno. Sawa. Thank you mami. Okay, asante sana. Karibu sweetheart. Thank you. Asante. Arata kwa ndamuria mwinyuothe mugoka kwa Jumapili atamuria mutikana tire ni mugoka ndimugire oro Good evening, Mr. Jeff Courier. How are you doing? Kuhana tia Gerete muno. Wangari. Agari na. No kwe matha mathangira oguo Na nito ndarikia kumatha ri. Ndugikio mathe. Hatiri undu ungi. Korwo baba wanyu ni atigite kindu ri. Ongere gwake. No riu toro rakenda atigire kindu. Orire cia gugithukumira ciana na githomithia ri. Mena mutheri. Nikio ndire mathira. Oyi, riu nacio ciaku ni we mathire. Nu. Karibu sana. Otherwise ukihana atia? Utiri na uru. Ndogagioka kuruta wira. Ndoka, ni ngwiraga atiriri. Nie. Ona ingiro njuke. Hino, hau gutikara kodi. Ona ingiro ngoka ngauga Inoro ni station yakwa ya maisha. Inoro. Ngainuka. Tene tha igire na nuthu. Muthe menya yo waika. O we muthe ndi waiki. No ru kuma ri. No wega kuigara mutaratara uria guthiaga. No ru twi hana riri. Twi hana father. Bwena father. No father ikaraga uguo ngoneka. Wethi kuisikoje ni ana ikara kiria ngago ni mutu murore wega. Na athi uguo kare. Henda geithite nyoks. Father ni athia uguo Agatera ini. Father ni athia uguo cia athia kanyua curu wa manda cu hare Muthenyo ngeriga gutumira ndungata kindu na viewers Ai, mundu akagwe. Niki kiwa muthomeire etagwo ki? Mairete, nigo metagwo? Metagwo mairete kandi matu mamuratina. Agatumira esiriti aratumira murata we aratumira ndungata. Murata ungi witagwo ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Riu ona ni atumira ndungata muturi ri. Akisonoka akimutexte kimwate uhoro waku ndungata. Ndungata amuringire toja ngiri ndamuco. Negoria. Karibu. Asante sana. Komuthu ta naini. Okana moka Wednesday na Thursday. Yes. Ni sasa. Karibu. Asante na nireke tindike. Wakinuka tene atia na niguo kuna kwina hajamu we. Atire thina twamenyerire yo. By the way Thika Road ri hare hakwina Astral. Hena accident njuru muno. He truck. Turera ikuigite ngari hau mwena ni mundu wena pick up oka atonya thenie. Oi guy. Riu hena jamu nene muno Thika Road. Turugiraga Kiambu ri. Haya. Hare muthaiga na hori. Bye. Thikiriria ni ndiragutarĩria. Ona hare muthaiga. Kuma ru muthaiga. Kaige alfajiri basi. Ona na hau alfajiri. Tuonanagire rutine ciarĩ muru Tamaro witũ ndũgĩtigwo na wega Tũgwĩti nawe nĩtũkona na igũrũ Ikai boy na Joseph Kaisa Tuonanagei rĩrĩa ndoka gũcera Nderewa ndũngũ wa mbathi ciarĩ muru Ũtigĩrĩre nĩndona maitũ njeri Nderewa ndũngũ wa mbathi ciarĩ muru Otigĩrĩre nĩndona maitũ njeri Mĩaka 10 wĩrĩ gũthĩra kuma rĩrĩa ndokire taũni yakwa atĩ ndũraga wĩra na ndingĩkwĩra ũinjĩkĩte atĩa nĩheagwo ngageria kũgaya mbeca nĩ cia mboga kana nĩ cia mũtu
nyomba kana ngure nguo ithaburi nä rwimbo rwega rwinätwo nä Salim Junior rwatukinyiria wega cihandite thai komisia hwaini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Ng'ang'a wa Njoroge kuma hau tunyitanira na Fidelis wa Ng'ang'a ari tuthi na mbere na tabarĩra ya gũcũa. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM nĩ thaa 10 mathaa kwa Inoro FM tukiririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Gachagua gũkũmithia icera rĩa President Ruto gĩtaro-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri. Matiang'i kuga mũng'ethanĩro nĩguo gathondeka thirikari mwaka ũkĩte na aciari no maratogĩria mbunge gwĩtĩkĩrio kũramata kĩgĩna kĩa NGCDF. We went to IBC and raised various issues. Of course, we did demand the removal of the CEO, and we are grateful that he has been removed. We call for a transparent and open recruitment of a CEO with no interference from the state. Nekoretwo euteithio muno gwitũ mashinani to ciana tunirateithia ciana cukuru, ciana iria ciethe, ciana iria itehotete, cia andũ arĩa ahũri a biacara a thĩ ta ithuĩ. That the 4-year cycle should be reduced. And my request on this was premised or pegged on the International Labour Organization, that is ILO, recommendations for a CBA. Na sasa kazi tunafanya na kazi tumesema inaendelea. Turori aterere, watakataka kuria igorore. Wathireko, wathire ate toto tietirwo na nĩ ithuĩ tũrĩhaga igoti. Thaa 10 cia hwainĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na me nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Joyful Rigathĩ wa Gachagua nĩ atũgĩrĩte itua rĩa IEBC rĩa kwamũra Moses Lendama Sanjiru ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Akĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, oigĩte ũrĩa ũrarĩ abithaa mũnene wa kamĩtĩ ĩyo Marijan Hussein Marijan ararĩ na maroro maingĩ ma gwĩkĩrĩrwo nganja ũruti-inĩ wake wa wĩra mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. We went to IBC and raised various issues. Of course, we did demand the removal of the CEO, and we are grateful that he has been removed. We call for a transparent and open recruitment of a CEO with no interference from the state. Further, we call upon the IBC to terminate the contracts for the mathematics system of conducting elections, the Venezuelan technology that was illegally extended by the outgoing CEO, Juan Marijan. Amwe na ũguo ningĩ nĩ akwamithĩtie mũtugo wa President William Ruto wa gũthaganagia mĩcemanio ya kĩũteti thingira-inĩ wa iregi. Orĩtie President kũhũthĩra thingira wa iregi gũtabania mĩhang'o ya kũrehera Kenya ũguni gũtarĩ kũrongoreria mĩthingi ya ciama cia kĩũteti iria moimĩte. We agree with that petition. State House has become a scene of crime. Instead of being a coveted institution where good policies are conceived and pronounced, it has become the center of corruption and bribery. It is no longer a national institution that looks after the people of Kenya. It is now the headquarters for UDA party and the election of William Ruto. State House is a campaign scene and again a scene of corruption and bribery.
Igoti nene nĩrĩng'athirie kũruta watho wa kũhotomia thingira wa iregi kũhũthĩka gũtabanĩria mĩcemanio ya kĩũteti. Mũcirithania Bahati Mwamuye athanĩte cira ũcio ũthikĩrĩrie wothe nĩguo kũheanĩrwo mwerekera mũkinyanĩru. Wokiri Lempasia Inka Nora harire cira ũcio akiuga thingira wa iregi ndũbataire kũhũthĩka gũtindĩka kandi cia kĩũteti, na mwena wa thitango wathĩtwo ũneane ũira wao kũrĩa thitangwo mbere ya tarĩki 13 mweri-inĩ ũyũ nĩguo kwambĩka mũtaratara wa cira ũcio. Cira ũcio rĩu ũkagwetwo na gũthikĩrĩrio igoti-inĩ tarĩki 13 mweri-inĩ ũkĩte wa gatatũ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateteire wendia ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa shares cia kambuni ya Kenya Pipeline kũrĩ ya Kenya. Oigĩte muoroto wa thirikari nĩ gũcaria mbeca cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere hatarĩ gũkuithia Kenya mũrigo wa ngarama ya igoti nene. Akĩaria hĩndĩ ya kũrũgũria mũbango wa thũgũrĩ ya shares wa Safaricom Zidi gũkũ Nairobi, atarĩirie Kenya ĩtigĩtwo na thutha nĩ gwĩtĩkĩra kwendia kambuni imwe cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe. Eranĩire thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũmũrĩka kambuni ingĩ ciayo iria ingĩenderia mũingĩ nĩguo kũhũthĩria ngarama kana nĩguo kũhũthia ngarama kũrĩ thirikari. This is not by accident. It is not because I don't have anything to do. I am not loitering around here. It is because I believe in the capital markets. For nearly 2 decades, many of our regional and global peers have moved decisively, using privatization to deepen capital markets. It is within this context that the ongoing privatization of the Kenya Pipeline Company should be understood. It is a deliberate and carefully sequenced policy decision guided by global best practice and designed to build on the reforms already underway. Tuthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ orotete mĩbango ngũrani ya thirikari ya gatano ya Kenya Kwanza. Akĩaria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru akĩhingũra wabici cia kĩama kĩu, Matiang'i agithĩtie kene kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA, akiuga ndĩrĩ onaguo nĩ orothe ĩrarehe kũrĩ Akenya gĩkĩro gĩa thĩ. Hamwe naguo nĩ acakaĩte namba nene ya arutwo arĩa matarĩ maraingĩra ngirĩndi 10, akiuga nĩ kĩa kuona thirikari ndĩrĩ makinya ĩkoretwo ĩgĩtacũkia. Oigĩte mwaka ũkĩte wona maiyũkia thirikari nĩ magacokia mĩgendere mĩega ya thirikari oro ũndũ ũmwe na maobitha ayo. Ingine shida ni uongozi mbaya. Nakubaliana na mimi. Hatutaki watu wetu wawe wanadanganywa kila wakati na mipango ya serikali ambayo haifanyi kazi. Wananchi wetu wamedhulumiwa kwa sababu kuna watoto wengi ambao hawajaenda shule. Kweli ama uongo? Hii mradi yetu imeletwa inaitwa SHA haifanyi kazi ama namna gani? Kuna watu wana Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa kamĩtĩ ya gũthũrima mathabu ma mũingĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate nĩ orotete mwerekero wa magavana wa kũruta mũkana wa kũng'athĩria ciikaro ciayo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Moses Kajwang' oigĩte nĩ mũgarũ na watho gavana oro wothe kũng'athia gwĩkinyia mbere yao gũtarĩria ũrĩa ahũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ. Oigĩte ta kamĩtĩ oro ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate ĩrĩ yothe no megũthiĩ na mbere kuoneka magavana arĩa marahũthĩra indo cia mũingĩ kwĩguna o hamwe na bamĩrĩ ciao. Mũthenya wa ira magavana nĩ mararutire mũkana wa kũng'athĩria ciikaro cia kamĩtĩ ĩyo magĩtetia gwĩtio mbeca cia mahaki na kũhahithio nĩ masenators amwe. And I think that as the House resumes today, at 2:30 we'll be going to the chamber for resumption of Senate business. We can commit that we shall fight for counties to get 450 billion. And we shall put up a strong fight as members of the Senate. The vigor and zeal with which we are going to fight for the 450 billion is the same vigor and zeal with which we are going to oversight and demand accountability. On our part, we promise governors, whether we like you or not, or whether you like us or not, that we shall continue fighting for more resources to go to counties. We shall continue fighting to ensure that we got proper laws, and we are going to discuss something here around KERA, and you'll see the kind of perspectives that the Senate has and the attitude that the Senate has.
Muciĩ watu ginotana. Toigire Uasin Gishu kuria aciari amwe kuria kaunti ya Uasin Gishu ni makinyiririe bata wa kigina kia ukoria wa matura NGCDF makiuga ni giteithagia arutwo na basari makiaria muciini wa Eldoret moigite ciana nyingi kuma miciri itehotete ni igunĩkĩte na uteithio wa kigina kiu na ikahota guthoma maritie thutha wa igoti nene gwĩtĩkĩria bunge mathie na mbere kuramata kigina kiu ona gutuĩka ni kuhandĩtwo cira igoti-inĩ rĩa Supreme gutetia itua riu. Salome Murugi ari na uhoro uyu makiria. Makiaria guku Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu aciari aya marauga ati no korwo iroto cia ciana nyingi na muno makiria kuma family-inĩ iria itari na uhoti wa kĩmbeca citingiahingire tondu makoretwo mehokeire mbeca icio niguo kuriha bithi kumana na maundu maritu maria makoragwo magũmĩire aciari ao no kuhitukira mbeca icio ciana nyingi ni ihotete guthoma. Wa mbere ni ngenete muno ni ndu a CDF aciari aria matari na mahinya ri utangihota kurihira mwana ucio secondary ni turarigwo kana ciana citu ni iguthoma na niguo muturire ukorirwo wi muritu ni tuteithagio kana tubeca tunini na CDF igakuriha tubeca tunini uguo ni turakena tondu tukumenya muturire no uguthii na mbere ni koretwo e uteithio muno gwitu mashinani to ciana tunirateithia ciana cukuru ciana iria ciethe ciana iria itehotete ciandu aria ahuri a biashara athi ta ithuĩ nĩ tuonete ũrĩa yĩkĩte ithomithĩtie ciana cia andũ aingĩ magakinya kũrĩa tũtangĩahotire koguo nĩ ĩteithĩtie. Ona kũhana oro ũguo nĩ mendekithĩtie mbeca cia mathomo iria irutagwo nĩ thirikari ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na thirikari cia matũra cihote gwĩkĩrwo kĩondo-inĩ kĩmwe nĩguo ithiĩ na mbere kuna ciana nyingĩ. Kila mambo ya wananchi, mambo ya wanafunzi, watoto wana biliko shida mpaka saa hii mambo ya basari si watoe wote iko kwa kapo moja, watoto waendanga tu shule free, sio lazima mbunge atoe basari. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ngwatanĩro ya arutani ya Natire ndekithia mogarũrũku gũtabanio harĩ ngirimiti ya ũiguano wao na thirikari kuma mĩaka ĩna nginyagia mĩaka ĩrĩ maraiga ngarama nditũ ya mũtũrĩre nĩ ĩrahatĩrĩria arutani gweterera mĩaka ĩna mbere ya mĩcara yao yongereirwo nĩ thirikari. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie thirikari kwandĩka arutani makĩria nĩguo kũnina ũtingiaru mathukuru-inĩ ma junior secondary. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Collins Oyu arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. That the 4-year cycle should be reduced. And my request on this was premised or pegged on the International Labour Organization, that is ILO, recommendations for a CBA. A successful CBA, effective CBA, should not run for 4 years. So we requested for a reduction to 2 years, which the President consented. And I'm sure as we roll out into this year, Teacher Service Commission is soon going to invite us for a sitting to reduce the cycle from 4 years to 3 years or even 2 years. That will happen. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro shesheni hakuhe nawe. Toigire Murang'a kuria anyitite mi sekta-inĩ ya mĩako nĩ morĩtie ambunge mathugunde ndereti ya watho ya kũnyihia magoti marĩa magathĩkĩirwo indo cia mĩako nĩ mwerekera maugĩte ũkũhotithia Kenya ingĩ kũhota kwĩyakĩra cikaro ciao cirĩ na gĩtĩo. Marĩtie hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba ĩrakirwo nĩ andũ a wendi mwega kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩmwe kũrĩa mwena wa Mathioya ya Murang'a ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kinuthia aratũmenyithia. Andũ aingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo magĩteta nĩ indo iria ihũthĩkaga mĩako-inĩ kũgĩa goro, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aingĩ ao kũremwo nĩ gwaka. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie ambunge kũũrio matigĩrĩre mendekithia-inĩ ma mũtaratara wa bajeti mwaka ũyũ magoti ma indo cia mĩako nĩ manyihanyihio nĩguo kũhũthia thogora wa mĩako. Kwĩna inegene rĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa indo cia gwaka, materials ta mahiga, mabati, thimiti, tondũ bei ĩyo nĩ thiĩte igũrũ mũno na no nyende kũũria thirikari tondũ nginya kahinda gaka nĩo marathondeka bajeti ĩrĩa ĩgũka ya 2026-2027 maroria ũndũ ũcio na maroria andũ na ritho
rĩa tha nĩguo meherie magoti marĩa makoragwo kuo ma indo cia gwaka nĩguo mũndũ wa kawaida ahote kwĩyakĩra. Matongoretio nĩ Njathi Mwĩnga kuma Mathioya maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra andũ aingĩ no mahote gwaka na gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mabundi na nginya andũ a moko. Nĩ ngwenda thirikari ĩrore ũndũ ũcio na maitho matha na thogora wa mũtũrĩre ũrĩ igũrũ mũno na andũ aitũ nĩ marakaya na nĩ ahinyĩrĩrĩku na nĩguo mũnene witũ wa DCP augaga nĩ arenda gũcokereria dignity ya payslip nĩguo tondũ andũ nĩ mararengwo mũcara mũno makorwo gũtirĩ kĩndũ kĩratigara na maũndũ mau nĩ makĩte makakorwo nĩ maratũma andũ manyeke na njĩra nyingĩ. To indo cia mĩako tu ĩndĩ mũingĩ ũrenda ngarama ya nginya mũtũrĩre gũithio. Tũgũithĩrie mũtu tuongererwo iria mbeca kahũa gatirĩ kagĩa mbeca wega andũ mateithĩke. Tũroria thirikari ĩtũhe mĩeke ya mawĩra tondũ ta rĩu nĩ ndĩrarĩkirie na ndirĩ ndĩrona wĩra ndĩna diploma ya nutrition and dietetics. Marĩtie hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba makĩire bamĩrĩ ĩtehotete taũni-inĩ ya Gĩtugĩ kũu Mathioya. Na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa Mr. Njathi Mheshimiwa Njathi nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno ndiarĩ na nyũmba ya bata ũguo tondũ ndingĩrahotire gwaka nĩ ũndũ niĩ thiaga gĩbarũa iria ndona tũronaga o cia kũrĩa no cia kũgũra ibati ndingĩrahotire kuona koguo ngauga Ngai amũrathime. Ndĩraigua ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũgĩakĩrwo nĩ njoketie ngatho mũno. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a gĩa na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ.